Maranatha ritwa rogocwo muthikiriria mwende ni twakurehera kiugo kia Ngai o ringi muthenya wa umuthi kuma Pefa kanitha wa Kimandi no ni ndiramenya ati ndiraria na kanitha wa Pefa, ndiraria na kanitha wa Kristo thiini wa bururi witu wa Kenya ona kuria kungi endwa aito mathikiriirie ku aria mahota kuigua mugambo uyu wa ruthiomi ndira huthira turukuigua kiugo kia Ngai kuma ibuku ria Luka 14 Luka 4 muraini wa 18 ginya muraini wa 21 Luka 4 muraini wa 18 ginya wa 21 Roho wa Mwathani ari iguru riakwa ni undu ni agitiriirie maguta hujagirie aria athini uhoro uria mwega na ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio ningi hujanagirie uhoro wa mwaka wa Mwathani o uria witikiritwo. Praise the name of the Lord. Nake akirikia kumera atiri uhoro ucio wandikitwo no wahingio o umuthi mweiguira na matumanyu ritwa ria Jesu ria barario kiugo kiu nikio ndirenda tugeane nawe muthenya wa umuthi na kiaririo ni Jesu riria athire thinagogi. Mandiko maroiga ati athie thinagogi nionengerirwo gikunjo kia Isaya no ya gikunjo kia Isaya akihumburia Isaya 61 muraini wa 1 ginya 2 agithoma hau agicoka akimera atiriri thutha wa guthoma kiugo giki mwaigua ri ni kia hingio umuthi koguo ni ndirahunjia kiugo kihingie ndirahunjia umuthi unabii uhingitio ritwa ria Mwathani rogocwo koguo unabii uyu turaria horo waguo ni muhingie ni kuga ati ni uraruta wira kuri aria marawitikia unabii ni uraruta wira kuri aria mari uthamakini kuria unabii uyu wathiriirwo ritwa ria Jesu rogocwo. Jesu roiga Roho wa Mwathani ari iguru riakwa ajitiriirie maguta nigetha hunjirie aria thini uhoro uria mwega. Haleluya. Go matigucoka maguikara mekunjita ni undu wa thini hena ndeto njega haha ritwa ria Jesu rogocwo. Uthini ndukumahinyiriria ringi hena uhoro mwega njoke ni andumite akoiga Roho ni andumite hunjirie aria mohetwo ndimere ni mohoretwo ritwa ria Ngai rironeneha na ni ndenda gukuonia ni cioho cia mithemba iriko tondu we no unjire toria Farisai moigire ati ithuĩ tutire migwate ya mundu no Jesu akimacokeria kimera undu uria wathikagira ucio niguo ukoragwo uri migwate yaguo. Nake Mwathani haha rotwira atiriri ati okire nigetha ohorithie migwate na ni migwate ya mithemba mingi koragwo kuo. Ugithoma thiini wa Luka 13 muraini wa 10 ginya 16 mandiko mararia makoiga atiriri ati ni kwari na mutumia waturite akungite toria riu acucu makoo makungite mekugutha miaka 90 matihota kurugama metirite. Ni hari na mutumia wetirite miaka makeria ya 18 kuti ukuru watumite akunge no ni guyu ni kioho ohetwo. Jesu akimuhonia oigire uyu muiretu wa mwari wa Ibrahimu nikuo waturite muohe kioho agatura akungite makiria ya miaka 18 na Mwathani akimuohorithia akiingata daimono icio cia mukungitie agituika wa kuinamuka agituika wa kwihanda wega mundu onekaga tari guthira arathira agituika wa gutura o niguo Jesu areka riria ukakuohorithia aria othe mohetwo na njira ngwendera kuga atiriri
uyu ohetwo na murimu ucio no gukorwo nawe wohetwo na murimu ungi murimu guthinetie miaka mingi ndoka gukwira atiriri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi no utuike wa kuohorwo kioho kiu ni tondu araitiriirio maguta na ithe witu na nigetha atuike wa kuohorithia aria othe mohetwo minyororo-ini teno ya mirimo matuike a kuhona mahote kugoca watheru ni ndiretekia mutumia uyu ainamuka ndari rumbo rungiainaga oti urugano kuga ni onete mwathani haleluya nimeona Bwana ndirona chorus ile akenagira muno nimemuona Bwana anapendeza ni tondu aturite inamete aturite akugete neruni ainamukite ndoka gukurathira muthenya wa umuthi gitanda kiu kia murimu ni uroima ndoka gukurathira muthenya wa umuthi ona we ngoro yaku ni kuinamuka tondu mwathani ari ogiteine ritwa ria Jesu rirogoco mandiko maroiga wega atiriri ati thiini wa Hibirania 13 muraini wa 8 ati Jesu Kristo niwe ira umuthi ona tene na tene koguo uguo arekeire mutumia uyu rainamite ona we no agwikire thamaka no we inamuke biashara yaku no we inamuke muturire waku no we inamuke herothe yaku no we inamuke maundu maku no mainamuke Jesu agetuika wa gukwerekera Jesu arokuiguira tha muthikiriria mwega Jesu arogucerera muthikiriria mwega na atume ngoro yaku inamuke atume muturire waku inamuke thiini wa ritwa ria Jesu kuri andu angi nao makoragwo mainamite ni undu wa kirumi marumitwo magakorwo miturire yao yumetwo thutha ni mathina yumetwo thutha ni magerio miturire yao ndiri na cama ndumenyaga bata wa gutura ni uria mathina makuingiheire ni undu wa irumi ciaritio no korwo ni aguka marumanite ni acoco marumanite ni ababa kana maito marumanite nigetha we wage thayo ni tondu ringi ni hari na ihitia gutiramakania mundu athi no ahitie no ndoka gukwira atiriri wewe kioho-ini gia kirumi ni kuri no ndungi ukiuka ume thiini wa kirumi ni kuri na njira ya kwehera minyamaro ya kirumi na ni njira ya mwathani Jesu Agalatia 3 muraini wa 13 akirumwo ni undu waku akiambwo muti iguru agikua kirumi kiria warumitwo nakio na nikio aroigire atiriri hekalu-ini ndoka nigetha nduike wa kunyamarura aria othe manyamarikite ndoka nigetha nduike wa kuruta korokoro-ini aria othe maturite mohetwo we wohetwo minyororo-ini we wohetwo ni undu wa irumi no ndoka gukwira atiriri wakaira ritwa ria mwathani Jesu ni mwathani wi tha nyingi nie niguo ndimuhi ni mwathani utacuthagiriria mauthi niguo ndimuhi ndangicuthiriria history ndangicuthiriria no wakurumite wamukairari ni agutuika wa gukinyira na atuike wa gukuhonokia atuike wa gugukura he is able no ahote kunina hinya wa kirumi kiwarumitwo ritwa ria Jesu rirogoco tigakuaga ati ni kweritwo ati kwanyu gutigiaga ciana cia kahe tigakuaga ati kwanyu ni kweritwo anga uyu oka no nginya ngikua no ndoka gukwira atiriri heno mwe urathamaka riu hindi yo ndathamakaga no riu ni arathamaka ni tondu ni arokire urathio rahinga aria othe magakaira ritwa riake ni akamehereria irumi iria marumitwo nacio ritwa ria Jesu rironeneha koguo tiga gwitigira mwore wa ithe witu tiga gwitigira brother kwina nja ya muturire waku kirumi no gicoke na thutha na aria makurumite meyonere ogicangarara ni undu wa mwathani Jesu ritwa ria Ngai ria mbarario aria angi maturite mari kioho-ini kia dini andu ni moyo uhoro wa ma no ni andu ni marenda gututurwa twa dini ciao matingienda gutigana na kirira kia maheni nigetha maturie maritwa na mataito ma dini ciao aria angi ni maundu ma guku thi the traditions of men ni tondu ni mahetwo itio ati ni athuri a itura riu makenda gugituria itio makaregana na mwathani Jesu kiu no
no kiohoke muthemba ungi we ni uni kuri na uhonokio thiini wa mwathani Jesu no ndungienda kumbura uhonokio nigetha ndukaingatwo njadini-ini yanyu ni kuri na uhoro wa kuihurio na Roho Mutheru no ndungienda gwetia uihurio wa Roho Mutheru ni tondu wa gwetigera ndini kwende twagiragio kuhoya o mundu ehoere mahoya make kanitha-ini ni tondu andu maturite kombo-ini uria magaite kwi maithe mao mo Jesu akimera ni mukamenya ma na yo maneka mukura rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo hindi yo ndetĩkĩtie atĩrĩrĩ Ngai ndangĩigua mahoya andũ othe mangĩhoya rita rĩmwe no nginya tũrekanĩre tondũ natuaga Ngai ahana ta niĩ atĩ tũngĩaria andũ tũrĩ ithuothe tũtingĩiguana no Jesu rĩ ndahana ta mũndũ wahoya wĩ Kenya ũrĩa ũngĩ America ũrĩa ũngĩ Britain Ngai nĩaiguaga ona twahoya tũrĩ ithuothe millions of people billions of people if we praying with the same second God hears because he is not man Ngai nĩaiguaga ti mũndũ Ngai witũ nĩ Ngai reke uma kĩoho-inĩ kĩa ũndini tiga gũtungata ndini tiga gũtinda ũgĩtwĩra ndini yugaga reke tuage Jesu oigaga reke tuage kĩrĩkanĩro kĩroiga no ti atĩ ndini itũ ndĩtĩkĩrĩtie let us remove ũhoro wa kuaga ndini yuga atĩ kana ndini ĩkaga reke tũcokerere ũrĩa Mwathani Jesu oigĩte rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ tũtige kuongerera na tũtige kũrutaruta etĩkia twa thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kĩmwe the Old Testament and the New Testament icio ingĩ nĩ irĩra cia andũ na ndĩraigua andũ methiĩte gwetha nginya mabuku mangĩ matarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩgetha matindage makĩhahũra andũ reke ngwĩre kiugo ibuku o rĩothe rĩtaratũgĩria mũrũ wa Ngai ũyũ wokire gũkũũra andũ mathĩna-inĩ ibuku rĩu tigana narĩo praise the name of the Lord tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩu makĩenda gũthiĩ na kũu nja na kiugo kĩa Ngai matirĩ maragĩtuĩkania ũraigua makĩrĩ nĩ moereire mabuku mangĩ matarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ believe in God of the New Testament believe in God of the Old Testament kiu kĩngĩ nĩ kĩrĩra kĩa andũ ndokire nĩgetha magĩe na muoyo kũna ndokire nĩgetha ndĩmakũũre Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩguo Mwathani aroiga agũkũũre ume mathĩna-inĩ agũkũũre ume ndini-inĩ ũkombo-inĩ ũmwe wa ndini weherere rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo maũndũ mamwe mwĩkithagio ndini-inĩ ona ndũramenya wĩkaga nĩkĩ rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo ĩtĩkĩra gũkũũrwo ume ndini-inĩ ĩtĩkĩra gũkũũrwo ume thĩinĩ wa mũhĩrĩga ume thĩinĩ wa traditions of men ũke thĩinĩ wa Mwathani Jesu nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo mũrũ wa Ngai araguũranĩirio nĩgetha akũũre arĩa othe mohetwo thĩinĩ wa traditions thĩinĩ wa mĩtugo ĩtangĩgũteithia mĩtugo ĩtagagũtwara matu-inĩ mĩtugo ĩtagagũkinyia mũciĩ ũcio twĩriragĩria rĩtwa rĩa Jesu rogocwo arĩa angĩ matũrĩte kĩoho-inĩ kĩa mehia Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamumaga thutha atĩ mwana mwarĩkia kũnyuma thutha thĩinĩ wa Johana 8 mũraini wa 34 nĩ mũrĩ na mũrũmie kĩrĩra gĩakwa mũnyume thutha na mũrũmie kĩrĩra gĩakwa nĩ mũrĩmenya ma nayo manĩrĩ mũkũũra rĩtwa rĩa Jesu roneneha ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ayahudi amwe nĩ mararakagwo rĩrĩa merirwo atĩrĩrĩ nĩ marĩkũũrwo makoria ithuĩ tũtakĩrĩ ngombo no Jesu amerire atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩhagia nĩ ngombo ya mehia na nĩ ũhoro wa ma andũ aingĩ matimenyaga makĩhia no matũraga me ngombo ya wĩhia andũ amwe matuĩkire ngombo ya corruption ona mangĩigĩrwo mangĩheo indo cihana atĩa matingĩtiga ũici maheo taito maheo marĩtwa mahana maheo wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno na marĩ ona ũici tondũ wĩ thakame-inĩ ciao nĩ ngombo cia ũici Jesu akiuga mũndũ wothe wĩhagia nĩ ngombo ya mehia Ngai arokire gũkuohora we ngombo ĩno nĩgetha ũtigane na mehia maciaro ma mehia nĩ gĩkuũ and we know it very well watũra wĩhagia ũthũrĩte kĩhoto watũra ũtunyanaga na wĩiyaga indo ciene mũcara nĩ gĩkuũ no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai no akũhe kũiganĩra godliness and contentment is a great gain koguo ndoka gũkwĩra Ngai no agũkũũre agũkũruta thakame-inĩ ĩyo ĩtaiganagĩra thakame ĩno ya tunyani
thakame ĩno ya ũici, thakame ĩno ĩtaiganagĩra, thakame ya waganu, Ngai no agũkũũre kuma kũu. Ena hinya Jesu ena ũhoti wa gũkũruta kũu. Aroiga ndĩraitĩrĩirio maguta nĩgetha ngũre arĩa othe marĩ mĩnyamaro-inĩ, arĩa othe marĩ ũkombo-inĩ wa mũcukani. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha. Nĩtũrona angĩ nao matũrĩte kĩoho-inĩ kĩa waganu, wickedness. Mũtumia ũyũ warĩ Mũsamaria thĩinĩ wa Johana 4 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ Mũsamaria, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha, mũtumia ũyũ Mũsamaria atũrĩte mũtũrĩre ũtarĩ na ũrũngĩrĩru, atũrĩte mũtũrĩre wa waganu. Mũtumia ũyũ Mũsamaria maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, arĩ na athuri 5 nyũmba, na wagatanda arĩ na athuri 5 ahikĩire, na hĩndĩ ĩyo macemanagia na Jesu arĩ na wagatandatũ. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩarutire ũira wa ma akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndirĩ na mũthuri. Rĩrĩa orirwo nĩ Jesu, thiũke na mũthuri waku, akĩra Mwathani niĩ ndirĩ. Nĩ tondũ ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ athuri me nyũmba ciene, no nĩ moĩkaine ti athuri kũu marĩ. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, ndoka kũmũkũũra inyuĩ mũtũrĩte kĩoho-inĩ kĩa waganu. To nginya ũkorwo wĩna athuri 7, wĩna atumia 6 kana 7 nĩgetha wĩiganĩre mũtũrĩre-inĩ. Mũthenya wa Sunday he mũndũ wandutagĩra wĩira ũhoro wa mũini ũmwe twendete mũno, akanjĩra atĩ ahikĩtie atumia 7 agĩteaga. Ta igua ũrĩa andũ matũrĩte, na we ũkĩmona na gũkũ nja ũkona maiganĩrĩte mũno, ũkona marĩ andũ agoro, ũkona ta marĩ andũ a bata mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, acio ũrona ta maiganĩrĩte marabatara gũkũũrwo nĩ Mwathani. Nĩ marabatara gũkũũrwo nĩ Mwathani Jesu, na nĩgetha magĩe na wĩyathi na matuĩke a kuohorwo kũna. Jesu akĩmera arĩa othe ndohorithia makoragwo marĩ ohore kũna. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Arĩa angĩ makorirwo matũrĩte marĩ ohe matũrĩte marĩ ohe kĩoho gĩa gũikara marĩ na marĩ atukĩre, yani mahana nduma, matarĩ na gĩkeno. They are bowed in sadness. No maandĩko tiguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ ũtũũre na gĩkeno, ũtũũre wĩiganĩrĩte nĩgetha ũhote kũmũgoca. If you are sad, angĩkorwo ũihũrĩte marakara, ũkorwo ũihũrĩte kwaga kũiganĩra thĩinĩ waku, that kind of sadness na depression ndĩngĩtũma ũgoce Mwathani. Ona tũngĩendera matũ-inĩ na Mwathani tuwe tũrumbeta tũgoce watheru, you cannot be able to praise, you cannot be able to worship, tondũ ngoro yaku nĩ ndukanĩre, ũihũrĩte marakara na matũkũya na ũiru mũingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jesu no agũkũũre. He mũrogi ũmwe wetagwo Simoni, na Simoni rĩrĩa onire ciama ikĩringwo nĩ a Petro nĩerirĩirio nao kwĩgwatĩra kĩheo gĩkĩ na akaruta mbeca nĩgetha aheo kĩheo gĩkĩ. No rĩrĩ akĩrumwo nĩ Petro nĩ tondũ wa kwĩciria no agũre kĩheo kĩa Ngai na mbeca. Ndũga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaga kũiganĩra nĩguo ũratũma wĩcirie atĩ maũndũ ma Ngai no mahingie na mbeca. Kwaga kũiganĩra, gũtũũra wĩna ngoro ndukanĩre, ngoro ĩtarĩ na thayũ, ngoro ĩtarĩ na gĩkeno. Jesu arokire kuohorithia andũ ta aya nĩgetha ũkenage hĩndĩ ciothe. Maandĩko maroiga atĩa? Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Maandĩko makoiga Hibirania 1 mũraini wa 9 atĩ nake nĩ tondũ nĩ ũthũrĩte waganu ũgagĩtuĩka wa kũhĩmbĩria ũthingu, nake Mwathani Ngai waku nĩ arĩgũitagĩrĩria maguta kana nĩ agũitĩrĩria maguta ma gĩkeno makũrũkanĩte na maguta ma thũ ciaku, na makũrũkanĩte na maguta ma andũ arĩa mũrĩ thiritũ nao. Ndoka gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũrata wakwa, maguta maya no ũmamũkĩre. Tiga gũikaraga ona karĩira ũrĩkarĩte, tiga gũikaraga hana nduma, tiga gũikara tona karĩire andũ othe agĩtĩkĩra kũhumbwo na gũitĩrĩrio maguta maya ma gĩkeno. Isaya 61 mũraini wa 3 rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩa mbarario. Maandĩko maroiga atĩa? Nake mũrũ wa Ngai nĩ arĩgũitagĩrĩria maguta ma gĩkeno. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Ndũngĩtoria ngoma n'ũtarĩ na maguta maya ma gĩkeno, ndũngĩtoria mĩnyamaro, ndũngĩtoria
magerio angĩkorwo nĩ wĩthikĩire. Hallelujah. Jesu arokire nĩgetha agũitĩrĩrie na njitĩrĩrie maguta ma gĩkeno. Gwĩthĩna tũgakoragwo tũkenete rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩa tũtarĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tondũ wa gĩkeno. Maguta ma gĩkeno marĩ igũrũ witũ, nĩ maranyũrũrũka igũrũ witũ. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Hena mwanake ndarĩ nake ira, nĩ aimĩtwo maguta maya ma gĩkeno. Mwanake ũyũ akoragwo ekĩrĩte maburana na makobia. Hĩndĩ ciothe wamũrora nĩ mũritũhĩrane nginya nguo iria ekĩrĩte, ahana mũndũ wateire mbaũ. No wari nake nĩ ũraigua mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna wa mũtwe, no ũkamenya kũna mũndũ ũyũ nĩ mũtũrĩre watuĩkire wa kũmũritũhĩra, akĩaga gĩkeno gĩa ũhonokio, akĩaga gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha. Nehemia aroiga atĩa? The joy of the Lord is my strength. Hallelujah to the Lamb of God. Gĩkeno kĩa ũhonokio nĩkĩo hinya waku, nĩkĩo hinya wakwa. Waga gĩkeno gĩkĩ ũrĩrĩaga nyama ũgakĩrwo nĩ ũrĩa ũrarĩa maboga, ũrĩrĩaga ngũkũ ũgakĩrwo nĩ ũrĩa ũrarĩa gĩthere. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩambarario, tondũ ũyũ nĩ mũitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩroneneha. Rĩu nĩkĩ we wĩkaga kũguo rĩ? Na rĩkorwo werirĩria Mwathani agũitĩrĩria maguta ma gĩkeno, maguta makũrũkanĩte na marĩa ma andũ a thiritũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Reke ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai no agũkũre kuma mũrimũ ũcio wĩnaguo. Mĩrimũ ĩmwe nĩ ya kũigĩrĩrwo nĩ gũthinĩkĩrĩrio nĩ ngoma, gũtũũra ũmenete andũ, gũtũũra wĩthikĩrĩte, gũtũũra ta wĩ wike thĩinĩ wa thĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jesu no agũkũre kũu. Ĩyo nĩ thĩ yaku we, ĩyo nĩ thĩ yaku ũtũũraga, na Ngai no akũrute kũu. He can anoint you with the oil of joy. Handũ ha kĩeha akũhumbe gĩkeno. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũhote kũina nyĩmbo cia Zayuni, ũhote kũrũgĩra watheru. Hallelujah. Tũthiaga rĩmwe kanitha rĩrĩa twatua kũina, ũkona andũ amwe ona kũũra rũĩ matingĩhota kũrũga, matingĩrũgĩra Mwathani, matingĩhota kumũkania. Ngoro ciao nĩ nditũhĩre, ngoro ciao cina marakara, mahana Simoni ũyũ mũrogi, nĩ tondũ ngoro ciao cihũrĩte waganu. Mareciria no magũre ũhonokio na mbeca. Ndũngĩgũrĩka, no gũtũũra ũtarĩ na gĩkeno. Hallelujah to the Lamb of God. No watuĩka wa kwamũkĩra Jesu, watuĩka wa gwĩtĩkĩra Mũrũ wa Ngai, egũka thĩinĩ waku agũkũũre ũkombo-inĩ ũcio, akuohorithie kona. Hallelujah. Mũndũ ũtarainaga anjie kũina, mũndũ ũtararĩ wĩira agĩe wĩira, mũndũ ũtarendete andũ anjie kwenda andũ, nĩ ũndũ wa gũkũũrwo nĩ Mwathani Jesu. Jesu aroiga atĩa? I have come to set them free. I have come to proclaim. Ndoka gũtangatha kuohorwo kwa arĩa othe mohetwo. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha. Arĩa angĩ mohetwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao nĩ magekĩrwo nduma ya mũtũũrĩre, makohwo nĩ nduma-inĩ. I mean they are in darkness, matũũraga nduma-inĩ ya mũtũũrĩre, meciragia nĩ atongu. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Revelation, kũguũrĩrio nyamũra-inĩ wa 17, moigaga nĩ atongu, mena indo ciothe, no Jesu akamacokeria kamera, mũtiũĩ, mũtiramenya, mũrĩ andũ a kũiguĩrwo tha, ona mwĩnjaga. You are poor, you are miserable, and you are pitiable. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ aya me nduma-inĩ ya mũtũũrĩre matitaũkagwo nĩ marabatara Kristo. Nĩ atongu, mena indo nyingĩ mũno, no maihũrĩtwo nĩ mathĩna, maihũrĩtwo nĩ ma-stress. Kwao kũihũrĩte ma-stress, kwao kũihũrĩte mĩnyamaro, kwao kũihũrĩte depression, kwao gũtirĩ mũndũ ũthekaga na ũngĩ, kwao gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyanagia na ũrĩa ũngĩ. People are scattered nĩ tondũ matirĩ na gĩkeno, matũũraga nduma-inĩ. Mũndũ wothe areciria nĩwe njĩra, mũndũ wothe areciria nĩwe ũĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ nduma ya mũtũũrĩre. You can come out of it kũhĩtũkĩra Jesu Kristo, tondũ nĩwe ũtheri wa mũtũũrĩre. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians nyamũra-inĩ wa 4, nayo Ngai ya gũkũ thĩ nĩ atuĩkire ya gũtumumia meciria mao. Koguo gũtirĩ hĩndĩ maikaraga makĩonaga ũtheri, gũtirĩ hĩndĩ maikaraga makĩonaga ũrĩa
uria kwagirire. 2 Corinthians 4:4 nduma ya muturire ikarehwo ni ngoma meciria-ini mao magaikaraga indi ciothe matiramenya kuria mari matiramenya marorete ku mucio ndure na thayo ciana itire na thayo gutire na kehuroko thiini wa mucio ucio andu ni magire nduma ya muturire mitwe ni undu wa kunyarirwo ni ngoma ndoga gukwira atiriri kiugo kiu twathoma thiini wa Luka nyamuraini wa 18 nginya 19 Jesu arokire ngatangathire andu na arehere andu recovery of sight, recovery of sight, recovery of sight. Hallelujah. Matuike andu mataronaga matoke matuike akuonaga. Hena muthuri retagwo Gehazi. Brother Gehazi aroimire nja arona kirima githiurukiirio ni thu aracoka kwe Elija aramwira mwathani ni tuguthira ni tondu thu cia Arameans ni turigiceirie Ngai musuma Elija aramuhoera Ngai aramuhingura maitho ndume arathira arona araika aingi muno marigiceirie ndungata ya Ngai ndahoya Ngai akuhingure maitho akwehereria nduma ya ngoma akwehereria utumumu wa mucukani wone uria Ngai agigwikira ritwa ria Jesu neha kwina andu aingi muno nao mohetwo kioho-ini kia mwitio gigatuma morano na kirathimo kia Ngai na hari no goti my brother ono wagwikara witite kamwana gaka ono wagwikara witite kairetu gaka you are so proud duonaga ta kuri andu agitiga we duonaga ta kuri anaki agitiga we duonaga ta kuri airetu agiatha katiga we ndoka gukwira atiriri mwitio wakuri ukwerekeirie kaburi na maandiko makoiga atia thiini wa Petro wa mbere 5:5 ati Ngai witu ni areganaga na aria etei he opposes the proud ni areganaga na aria etei no wega wa kere hallelujah wega wa muru wa Ngai ni akinyagiria hari othe menyihagia ndahoya winyihie nigetha wega wa Ngai utuike wa guguikurukira na ari korwo imakioho-ini kia mwitio utuike wa kuohorwo kunane mwathani be humble mariko maroiga atiriri ati ithuiri tukorwo twihubite oro wa kwenyihaniria mundu na uria ungi clothe yourself with humility wenyihie mukwenyihaniria mundu na uria ungi muturire wagire muturire ogacire na arikorwo wohorwo kuna na arikorwo no ukurwo ni Ngai tigana na mwitio nduri kundu uragutwara ndanona agakeiki muno magetia muno me thukuru no mundu akirikia kagwa agatuika misalabo ngona iretu aingi muno magetia muno me thukuru akaremwo ni kurikia thukuru ngona andu aingi maretia mundu agaciria ni muthaka muno mundu agikona muturire wake ni waharagana pride comes before a fall God opposes the proud ndoka gukwira atiriri Ngai no agukore kuma mwitio-ini ucio ratuma wage kwirika mwitio ucio ratuma wone ta gutari mundu ungi mugi gukira gutiri mundu ungi kwira undu ni undu uria weteire ndoka gukwira atiriri mwitio ri utumaga mundu arigiririe kaburi-ini no Jesu witu no agukure ucio ni roho winaguo iyo ni ngoma eguikarire ngoma ya gwitia no Ngai no agukure thiini wa ritwa ria Jesu no agukure tondu arokire na araiga atiriri kio giki ni kia hinga ndoka na ndatumirwo nigetha ngure aria othe mohetwo na ndendetikia atiriri ona uyu wi mwitio-ini no kuohetwo ni ngoma mwitio ni murimu ungi urabatara guoko kwa Jehova uyu ni murimu muthuku muno tondu uratuma nginya andu mahetwo mawira manene magatuika akubutwo andu magatuika akwendeka ni andu aria angi ni undu uria meteire Ngai arokwenda utuike mundu wa kwenyihiria andu na ni gutuika wa gutwarana na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndere gutigira muthikiriria mwete na nguhoeria atiriri Ngai uria uturaga muoyo aroharukia wega wake iguru riaku na akureke na areke Ngai witu atuike wa gugukura. May you be set free indeed. Praise the name of the Lord. Free indeed. Nigetha hote gutungata Ngai utuike muohore kuna mundu ungigosha kumana ngoro-ini. Hallelujah. Tikuina go nyitithania mundu tangiotha kugoca mundu tangiotha kwambararia watheru ritwa ria Jesu riambarario. Be set free and free indeed that we may become a true praiser and worshipper of the Almighty God. Ritwa ria Jesu roneneha. Hallelujah. Maranatha. Ndenda kuoya hamwe nawe in Jesus name. Angikorwo no igua kiugo giki muthenya wa muthi
ano ende kuhe Jesu muturire waku unyihe winyihie my brother ngari yo ndiri ndo yugite ngari yo wina ndiri ndo yugite ona nyombe yo ndaka wina ndiri ndo yugite muthenya waku wakinya waguko no ugathira no tigane nayo na hendio ni ugathie mwakine kana uthie muoyo-ini Ngai arokuiguira tha winyihie itikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku na no nyende hoya rere thutha wakwa na Jesu ne ukurathima mwathani Jesu muthenya wa muthi ni ndatua matua magugutua mwathani na muhonokia wa muturire wakwa ndahoya wandike maritwa makwa ibuku-ini riaku ria muoyo ni wega ni kuhonokia ni wega ni kundekera mehia makwa na ndahoya uguo njitikitie thini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru amen. Muthikiriria mwende ikono hoya riu etikia hamwe nani no honoka na kira kirabatarania warikia kuhonoka no kumbura Jesu hari andu othe. Reke tuhoe. Mwathani ndagucukiri ngatho na muthikiriria turathime tuteithie ithuothe Ngai kwinyihia gukwenda na gukwambararia ndahoya Mwathani ukure itikira tumuru wa Ngai gukinyira na gukura aria othe Mwathani mohetwo cioho-ini cia mithemba mingi na muciukani nigetha matikae kuona utheri wa uhonokio twahoya umohorithie kuna Ngai na tondu kiwa kiratwira Mwathani Jesu aria wohorithitie ni ohore kuna ndahoya anake mohorwo kuna airetu mohorwo kuna atumia kanitha mohorwo kuna athuri mohorwo kuna leke Mwathani Jesu ithuothe ta kanitha waku kuma yuthi tumia athuri na ona ciana Ngai reke ithuothe tukorwo tuhoretwo kuna niwe Mwathani tuhote gukugoca na gutungatira tutari na undu ona umwe ngirugama gatagati-ini gaitu nawe Ngai thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na Roho Mũtheru baba ndahoya na cokia ngatho amen. Maranatha ndigwo twahoya Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega amen. Shalom.